Nzuri sana kuanzia asubuhi, alafu jioni pia tutakuwa na various activities na entry is free, na nĩ tũkarĩa nyama na tũrĩe mĩgate na Ngai amũrathime mũno. Thank you so much and the Lord bless you. Karibu sana, Reverend Kiai. Ithe witũ maũndũ-inĩ ma kĩroho, and our mom Reverend, wachungaji na Wakristo, Bwana asifiwe. Njĩtagwo Reverend Kiai, ndungataga kũrĩa gwĩtagwo Meru, kũrĩa Chuka. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. May God bless you. Bwana asifiwe. My bishop and mom, our host Reverend Mureithi, Njĩtagwo Reverend Captain, the only captain in JCM. Ntikihurire karuhi. Nĩtũgũcokia Ngai ngatho mũno because in the book of First Peter yugaga atĩrĩrĩ, na God acokere after me, that after you have suffered for a while, I will establish you, I will strengthen you, I will make you perfect, and finally, I will settle you. You receive the grace of settling in Jesus' name. Ndungataga kũrĩa JCM ya Rwaka. Amen. Ona ũyũ bishop nĩ aheire gĩcaũ, ngĩmwĩra athiĩ Gĩthũngũri, maũndũ nĩ mekwagĩrĩra Gĩthũngũri. Ngĩmwĩra adir Mũrang'a, no tũmũheire Mũrang'a, no tondũ arenda area ya Rwaka agĩthiĩ Gĩthũngũri, akĩndigĩra gĩcaũ Sunday ĩmwe. Haleluya. Ona inyuĩ mũrenda kanitha no gĩcaũ. Amen. Bwana asifiwe sana. Rĩu tũtikwenda gũkĩria hau, no niĩ nĩ njũkire na mũtumia wakwa. Ĩ, ũka ũka tũhũrwo mbica we. We Kevin, tũhũre mbica ũmũthĩ twĩ nake. Ĩ, tũkire Nyĩrĩ nĩgetha tũrũgamĩrĩre Reverend Mũrĩithi mũciĩ wake, kwĩna fruitfulness, nĩ ta marasetwo. Ah, Bwana asifiwe. Etagwo Pastor Lilian, tutungataga nake kũrĩa Murang'a town. Mũhũrĩre irohe. Amen. Rĩu okire in case mangĩcetwo ũmũthĩ, mũtumia wakwa na ithuĩ twoerere Nyĩrĩ mambe mathiĩ settlement. Nĩ gĩkeno gĩakwa thĩinĩ wa Mwathani ndĩmũrehere Reverend Mũrĩithi nĩgetha rĩu oke athiĩ na mbere kuma na hau. Mũhũre irohe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Amen. Hey! Ai, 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 ai. Thiĩ na mbere na kũgamba. Mtu wa kanisa. Asante sana. Njĩtagwo mtu wa kanisa. Ndaheirwo rĩtwa rĩu nĩ kana ga Sunday school. Ndĩkorĩtie ũrĩa Jesu oririe arutwo, ũiguaga andũ makiuga ndĩ ũ. Akĩnjĩra nyina na ithe moigaga huyu ni mtu wa kanisa. No aya angĩ matarĩ a Sunday school nĩ moĩ niĩ njĩtagwo ule mi ni ule msee. Mwathani Ngai arogocwo. Tondũ mahotire shaitani na ũndũ wa ũira wao na thakame ya gatũrũme. Tarutĩra mũndũ ũcio mwĩnake ũira. Makanitha maitũ mariganĩrwo nĩ ũira. Twaragia ndereti theri. I give you permission. Wĩre mũndũ ũcio ũngĩ how God has been faithful. Don't sit there looking at me. Speak about the goodness of God. Aha. Ndũkamũrie ũhoro wa mũka wa mũriũ. Ndũkamũrie ũhoro wa nyaciarawe. Haya. Thank you. Thank you so much. Ayaya. Raini nĩ yarega tũthiĩ na mbere tondũ mũtumia wakwa nĩ araria mũno ũhoro wa settlement na nĩ hota gũthiĩ athiĩ mũno. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Watu wa Nyeri mko sawa? Salama. Mko poa? Kabisa. Haya, rada iko smart. Now, Your Grace, my bishop, welcome to Rware. Thabarĩ ĩno twambĩrĩirie nawe na ndigũcokera ndeto ĩyo tondũ thabarĩ ĩyo tũkĩambĩrĩria no nyende kuga atĩ to kũhunjia hunjagia nĩnjũĩ maũndũ maingĩ na nĩkĩo njũkire na andũ akwa marĩ othe nĩgetha mone to kũhunjia hunjagia nĩ njũĩ kaũndũ kangĩ. Hey! Hey! Aya. When kai tutuike serious ma. Tuikai serious. Mũndũ ma bishop wonete itarĩ serious. Eh? Ĩni, na ndahoera atungatĩri aitũ. Nĩ tondũ gũtingĩtuĩka mũndũ athiĩ China ongũrũrie COVID arehe. Waikarania na mũndũ wa ndaa ũinũke na ndaa. Waikarania na mũndũ wa thigara ũinũke kĩnungaga njiri. Wathiĩ mũciĩ umĩte mũgũnda ũinũke na mĩcege. No waikarania na andũ mena mbia ndũngĩinũkia mbia. Gũtingĩtuĩka no gĩko ũrĩrogotaga. Angĩkorwo he mũndũ wĩna mbia mũgĩe na mbia. Angĩkorwo he mũndũ wĩna ngari mũgĩe nacio. Amen. Angĩkorwo he mũndũ expectant Ngai arotũma mũ expect maũ mbeca na indo Amen. ona andũ. Amen. The day my grace bishop wandũmire Nyĩrĩ, it was very emotional day. Na ndirikanaga ruo rũrĩa ndagereire na ndigũcokera ciugo icio because I have moved on. But I remember my bishop telling me not only to go to Nyeri and to become, no andũ a Nyeri nĩ mandirikanagia every Sunday. Ingĩkinya hĩndĩ ũtungata ũnditũhĩre because thĩinĩ wa psychology atungatĩri aingĩ nĩ makuaga ngoro every Monday. Na Monday mũndũ nĩ aiguaga ta takaruta wĩra ũyũ rĩngĩ na akaigua kwa Ngai ta atakenjerwo mbuĩ. No rĩngĩ the congregation of Nyeri has been so instrumental in my welfare and my growth and my joy. Na nĩkĩo ndĩmwĩraga inyuĩ nĩ inyuĩ gĩkeno gĩakwa. Nyeri ndikoima nginya rĩrĩa Jesu agacoka atũhe muoyo na ũthamaki wa atũhe muoyo na ũthamaki wa gũtũũra. The bishop said to me that time, he's still my father, but because he's very courteous and very mũndũ mwĩnyihia, very humble, Ajay, my brother, just go to Nyeri because there is one soul that needs you so much. Arĩa maiguire njĩre nĩ kũrĩ na ngoro ĩmwe ĩthirĩte mũno na ĩkorwo nĩ hinya, thiĩ ũmĩthondeke nĩgetha ũrĩa kwĩragwo atĩ mũrĩithi nĩ agakena ona nĩ ciumĩra ciothe ũgatũma ngoro ĩmwe ĩkoimĩra. I have been faithful to that na Ngai nĩ mũira and I will never let you down in Jesus name, amen. Number 2, ndĩ na andũ aingĩ mũno me gũkũ na niĩ ndikwenda kwaria tondũ I'm so emotional na ndatuĩka emotional kaũndũ njĩkaga itekwenda gwĩka, koguo ngwenda gwĩta leadership ya kanitha macio mangĩ ndigĩre askofu rũciũ no kene mũthenya ũcio ũngĩ ndĩ haha ndĩtandaiye na tondũ nyitaga microphone ngana ta ta ndagũrũka ngathiĩ mũno ũmũthĩ mũreke ndikorwo ndĩ stable nĩgetha tũkenie mũthuri ũyũ. So number one, I want to invite Madam Reverend Mũrĩithi na andũ aitũ mũndũ ũka kũregera gwaku na agaciara arata ake nĩ ũndũ wa kũganwo. Thank you, baby girl. Just come and say hi to these good people. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Ũkĩhũgũkĩra mũndũ ũcio ũngĩ ũmere nĩ ageithio nĩ Christine. Geithio ũcio wĩ mwena ũcio ũngĩ. Ngai amũrathime nĩ gwĩtĩkĩra gũka. Ngai amũrathime nĩ gwĩtĩkĩra gũka. My bishop and Mrs. Bishop, thank you so much tondũ wa gũtũthondekera mahoya maya ma mũthenya wa ũmũthĩ na gũkorwo kwĩ mũthenya ũrĩa atĩ mũra finalize your fasting. We feel so much honored to have you and we are so humbled. Ngai amũrathime. Atungatĩri aitũ arĩa othe me gũkũ, Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega tondũ wa gwĩtĩkĩra mwito mũtinarega gũka na inyuĩ mũgĩgetana Ngai witũ agatũma mũkĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. All the washirika wenye mko hapa, Mungu awabariki sana tondũ wa gũtiga mawĩra manyu maingĩ na mũgoka being the week mũthenya wa gatagatĩ ka wiki. Nyeri nĩ kũndũ gũkoragwo gwĩ so busy na mwetĩkĩra gũtiga maũndũ manyu mwoka nĩgetha mũgĩe na gũkorwo mũrĩ thĩinĩ wa Presence ya Ngai. Ngai witũ amũrathime na arathime mĩciĩ yanyu na amwĩke wega. My name is Christine Wanjiru, ndĩ mũhonoku, nĩnyendete Jesu tondũ wa kũhonokia na kũnjiguĩra tha. Ũhoro wa Nyĩrĩ tũngĩtua kũwaria, it is a very big history and interesting one, tondũ ithuĩ twahanire ta Iburahĩmu ũrĩa werirwo nĩ Ngai atĩ umagara ũthiĩ nginya kũrĩa ngakuonia na ũtige andũ anyu. Nake Iburahĩmu agĩathĩkĩra mũgambo wa Ngai, na Ngai akĩmũtua a big nation na agĩtũma atuĩke ithe wa rũrĩrĩ. Mwathani arogocwo. When we came here, Bishop, gũtirĩ mũndũ ithuĩ tuoĩ. We just twathĩkĩire tu o mũgambo wa Ngai. Twarĩ ana, we were just four, na Ngai arĩ hamwe na ithuĩ, na tũkiuga atĩ nĩ tũkwenda gũtĩĩa mũgambo wa Ngai, because rĩrĩa wetĩkĩra gwathĩkĩra Ngai, nake Ngai ndarĩ hĩndĩ akũrekagia, ndarĩ hĩndĩ agũtiganagĩria, aumaga ciugo ciake thutha na agakũtua mũndũ establish. Mwathani arogocwo. And so by hearing the voice of God we came, na nĩkĩo twĩ gũkũ. It is now a whole year tũra celebrate one anniversary gũkũ Nyĩrĩ. Mũtikĩhũrĩrei Ngai rũhĩ rwega tondũ wa ũndũ ũcio. And I remember ciugo cia mũico iria Reverend Mũrĩithi arĩirio thĩinĩ wa kanitha wa headquarter nĩgetha oimagare. Erirwo atĩ grace ya Ngai ĩrĩa yatũmire twanjĩrĩrie kanitha ũyũ wa headquarter, ĩyo nĩyo twakũrekereria nayo nĩgetha ĩthiĩ ĩgũtue na ĩkũrũgamie thĩinĩ wa Nyĩrĩ. And rĩrĩa okire akĩnjĩra ũguo, ndamwĩrire atĩrĩrĩ, maybe they were just word, but we take those words seriously, tondũ wega wa Ngai ũngĩwoya na woe ũgwatĩirie thĩinĩ wa ngoro yaku, nĩ wĩkaga maũndũ manene thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Mwathani arogocwo. And by believing in that grace, nĩkĩo tũrũgamĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ na nĩ mũrakĩona mawĩko ma Ngai ũrĩa athiĩte na mbere na gũtwĩkĩra. Mwathani arogocwo. Na tondũ Jerusalemu yambagĩrĩria mũciĩ, Jerusalemu yambagĩrĩria mũciĩ, no mũhaka ũrũgamie mũciĩ waku nĩgetha nake Ngai eke atĩa? Arathime kanitha. Mwathani arogocwo. Tondũ rĩrĩa Ngai ombire Adam na akĩũmba Awa, amaigire kũ? Na kũu nĩkuo akaga gwĩka atĩa? Kũmacerera. Ndambire atĩ kũmahingũrĩra kanitha, ambĩrĩirie kũ? Mũciĩ. Koguo mũciĩ wehanda, ona maũndũ maya mangĩ mothe no megwĩka atĩa? No mekũgacĩra. Tondũ wa ũ? Tondũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. And so my bishop, ngugaga atĩrĩrĩ, mũciĩ nĩ wĩhandĩte, na tondũ Ngai witũ nĩ Ngai wa multiplication, amerire thiĩi mwĩke atĩa? Si aliwa bless akawaambia aje? Na rĩu rĩ, kaĩ ithuĩ tũgĩtũkĩtie ũ? Tũtũkĩtie ũ? Eh, tũtitũkĩtie Ngai. So kazi ya Mungu iko imara. Bishop, ndikwenda we nĩ ndiaragia mũno, retiguo ndiaragia mũno, niĩ njaragia o hani. Kwĩna andũ mathire kũrĩ Elisha makĩmwĩra handũ haha nĩ hega, onawe no ũrakĩona, no nĩ kũrĩ na thĩna ũmwe, tondũ mahiũ maitũ mangĩnyua kana marĩe, atĩ maĩ ma gũkũ nĩ mekaga atĩa? Nĩ mahuna, o kũhuna mahunaga. Rĩu rĩ, gũkũ gũtirĩ na thĩna wa maĩ. In fact, in Nyeri we have the best water, tũtirĩ na thĩna ũcio, ithuĩ twĩ sawa. But bishop, we believe your word, tondũ we nĩwe prophet ũrĩa Ngai atwarahũrĩire thĩinĩ wa season ĩno tũrĩ, and we believe in you and we believe in your word, na nĩtũramenya atĩ by believing that we are going to be established. Na rĩrĩa ũkũrũgama thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, we believe kiugo kĩrĩa ũkwaria na ũrekererie bishop, nĩ tũramenya atĩ kanitha ĩno no kũrĩkia tũkũrĩkia kũmĩaka. My sister, Mrs. Bishop, you know I love you.